Aciari aria marĩ na arutwo a cukuru cia kũroka na kũinũka kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Lari marenda atongoria ao kwaranĩria na arũgamĩrĩri a cukuru ici nĩguo kũiguanĩra mbeca iria mũrutwo arĩrĩhaga o tamu na nĩguo kũhũthĩria mũciari mũrigo wa bithi. Nete kwĩ mbeca ciretwo motivation kana limedio, kwĩ mbeca ciongagĩrĩrwo cigetwo development, na mbeca icio ciothe ciekĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe ugakorwo nĩ mũrigo mũnene aciari makoragwo makĩrĩha. Ĩngĩaga kũigananio mwana wothe ũrĩa wĩ day school kũhote gũtuĩka atĩ mwana wa day school arĩhe ciringi 1000 ĩrĩa mũciari nginya ũrĩa ũrathi kũrĩmia mabuti ekuona, ciana nyingĩ nĩ kũingĩrĩra drugs na nĩ tũkũgeria kũhũrana na drugs na tũremo. Kũringana na mũmbunge wa Lari Kahangara, arauga ndekwamba kũrekereria kĩgĩna kĩrĩa kĩgaĩtwo ta basarĩ ya arutwo a cukuru ici nginya rĩrĩa arutani a macukuru maya marĩtĩkĩra kũiguithania. Hakuna kitu inaitwa school fees, sababu school fees imelipwa na serikali. Tuko pamoja? Ile kitu sasa iko na ndio sasa kizungumkuti hapa ambayo inafanya hata mimi nimesimama na nimekataa na pesa ya basari. Ni kwa sababu kuna ingizwa kitu inaitwa feeding program. Na kwa feeding program ndio kunawekwa pesa yote hapo. Na niwaambia lazima tusikizane school fees yetu tutafikisha wapi. Lakini bado wanajifanya wamekaa ngumu. Makiheana kĩgĩna kĩa basarĩ wabici-inĩ cia NGCDF Kĩmende Lari, ambunge John Njũgũna kuma Kĩamba, Gĩthua wa macukuru wa Kabete, John Kĩragũ wa Limuru na Alice Ng'ang'a wa Thika maroria arutani kũgĩa na ũiguithanio na aciari na kuona thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩrekereria kĩgĩna kĩrĩa ĩheaga o mũrutwo o tamu aciari mahũthĩrio mũrigo wa bithi. Reke ete arimũ othe mwaranĩrie maiguane ona school fees ya gũkũ ĩkĩ atĩa ĩgwe thĩ ka mũtikwenda ũguo ĩgwe kandĩ kagwe nĩgetha mũrĩhage 1000 ĩrĩa ya kũrĩha nyamũ iria ciĩtagwo remedio, no mwana ũcio agakoragwo akĩnyua ũcũrũ thaa 4 na ranji akarĩa irio rĩu ainũka hwaĩ-inĩ ndakũhe mamu wao stress nĩguo katigwo. That at least there is capitation in our primary and in our day school. So we want to offload that burden from our parents so that we make sure we continue maintaining as many children as possible in our day schools, in our public day schools. Nĩ mĩario ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũmbunge wa kaunti ya Kiambu Ani wa Mũratha ũrĩa ũikaraga kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo bunge-inĩ ya bũrũri. Punguzieni wazazi mzigo kwa sababu capitation ya walimu mimi najua wakati huu imekuwa ikiletwa on time. Kwa hivyo tujaribu tuwasaidie ili hiyo kazi iweze kukamilika na mizigo hii ipunguke, kwa sababu serikali yetu iliahidi ya kwamba itasaidia wazazi kupunguza mzigo watoto waweze kusoma. Mwaka ũyũ kuma mũhuko-inĩ wa kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF ya Lari magaĩte mũigana wa ciringi mirioni 66 iria ikũhũra njeki aciari harĩ kũrĩhĩra bithi ya arutwo a cukuru cia boarding na university hamwe na macukuru ma gũthomithia kothi cia moko. Lakini lazima tusikizane ndio tuweze kuondoa mzigo kwa nani? Kwa mzazi. Aciari arĩa marĩ na arutwo a thukuru cia kũroka na kũinũka kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ maroria korwo arũgamĩrĩri a thukuru icio no maunanĩre njũng'wa na wathani wa matũũra na atongoria a gũkũ nĩguo kũiguithanio bithi ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo nĩguo rĩrĩa maheo basarĩ ta ĩno ĩkamaguna. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩmende Lari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.